Guku muciĩ munene wa Nairobi, aruti a wĩra kuma honge ngũrani cia kambuni ya Uchumi kaunti-inĩ ĩno matinda mambĩte hama cikaro-inĩ nene cia nduka ici monganĩte na mwĩto ũmwe wa gwĩtia kĩhoto kĩao kĩa marĩhi. Nadai mishahara yetu ya 2 months, then we want to be told going forward vile tutakuwa tunalipwa mishahara yetu in time. Aruti aya a wĩra nĩ matarĩirie mĩtandĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera harĩ mĩeri ĩrĩa ĩhĩtũkĩte matekwamũkĩra marĩhi. Na sijui sasa tutakaa aje, manake kila asubuhi sisi tuarauka tunang'ang'ana tukuje kazini, hatuna fare, tumetembea. Sasa inafaa tusaidiwe sana. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, ndeto yuma otauguo kũrĩ aruti a wĩra aya maumũrũrũkire na njĩra nene taũni-inĩ ya Eldoret makimenereria mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Ndagĩtarĩ Julius Kipngetich nĩ ũndũ wa ũrũgamĩrĩri mũru. Kama ameona hii uchumi imemlemea, arudi KWS mahali alitoka because tumechoka. Na kwa kaunti-inĩ ya Mombatha, aruti wĩra nĩ marũrũnganire makiuga ona thengia ya kũgeria kwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno gũtirĩ maumĩrĩra o mothe monekete. Tushaongea mpaka reconciliator, tukafika mpaka kwa Ministry of Labor, waliandikiwa barua, walijibu ya kwamba tutapata mshahara on 30th last week. Hatukupata mshahara, tukavumilia hadi jana. Kufika jana wamekataa kutuongelesha. We have tried where we can. Ona kũrĩ ũguo ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno nĩ wĩranĩire gũtigĩrĩra aruti aya a wĩra mamũkĩra mĩcara yao na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka, makiuga thĩna ũyũ umanĩte na ihinda iritũ rĩrĩa kambuni ĩno ĩragerera. Salaries will be paid in the next 2 days for May and by 14th of July for June, and we've drafted our getting back to work formula that will give you a copy. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mbataru wa Mwangi.